Ishera ria President Ruto ria thikũ ithano gĩcigo-inĩ kia Western rĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Busia, na hihi arĩcera mũtongoria wa bũrũri aratanya nĩ rĩgũcambicũra uge ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩrahĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa thikũ ici ithano, Ruto nĩerĩgĩrĩirwo kũrugũria tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ cia Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga. Tabarĩra yake ya mbere kũrugũrio ũmũthĩ arĩ gĩcukĩro gĩa thamaki thutha wa gũtegwo iria-inĩ kaunti-inĩ ya Busia, akĩranĩra kũhingia ciĩranĩro ciake hatarĩ mũthutũkanio. Tuwe na Mulwanda, we are going to expand and enhance business and create more opportunities and jobs for our people. Restocking, ita create so many jobs kwa vijana wetu. Wapangwe wawe tu kazi yao ni kuzalishwa. Awamu ingine ya kugawana viti ya viongozi inakuja 2027. Hapa katikati sasa sio kupanga mambo ya viongozi tena, hapana. Hapa katikati ni kupanga mambo ya wananchi. Ona gũtuĩka mĩario ya wĩiguano nĩ irathiĩ na mbere, wagatatũ kiumia gĩũkĩte kamĩtĩ ya wĩiguano ĩgĩtanywo gwĩkĩra kĩrore agenda ya maũndũ marĩa maiguithanĩirio. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩheana mũkana wa gũcokia mĩrũrũngano, mĩario ĩno ĩngĩaga umithio, Ruto o rĩngĩ akĩagĩra kĩene ũguni ũrĩa ũngiumana na mĩrũrũngano ĩno. Wewe umekubali uchaguzi imeisha, na wewe umekubali ya kwamba tukifanya jukumu zote hakuna maandamano ya kuchoma mali ya wananchi, na pia umesema hakuna mkate nusu. Sasa mnaambia rais ati akuje ajenge. How? How? Sasa Wajala amesema barabara hata choma. But you have to put it in writing, my brother. Wewe ni mtu mzuri, lakini ukipatana na Raila unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Kama maandamano ni ya kuchoma barabara na kuangusha fence kama hii, tumetumia pesa ya umma na kuleta hasara kwa biashara ya watu, hiyo maandamano itakoma. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto no okereire mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kũhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa 2023. Ruto agĩtĩtĩrithia kũngania magoti makĩria, noyo njĩra ya gwĩthema mũkombere mũkĩrũku na ho gũtigĩrĩra bũrũri nĩ werũgamia. Watu wengine walikuwa wanawadanganya ati housing, sijui mutalipa ushuru. Nani amelipisha ushuru hapa ya housing? Hakuna mtu, si ndio? Wale wakulipa hiyo pesa ni sisi. Kwani sisi tukilipa pesa ndio kuwe na housing, hao vijana wapate kazi, iko makosa? Mĩario ya mahinda kwa mahinda ya President ĩgiĩ kũhũrana na ungumania na ithukĩirwo ũritũ nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi, ũrĩa ugĩte arĩa manyitĩkana makiungumania indo cia mũingĩ makuwe mũtharaba wao, agĩkinyĩrĩria kwĩhithania na kabira ciao gũtikũmagitĩra. Wakati uchunguzi unaanzwa, mtu anaanza kusema kabila yetu inalimwa, kabila yangu inalengwa. Tafadhali tupeane nafasi mashirika ya serikali yafanye uchunguzi. Kama una hatia kuna koti. Nĩguo Minister mũnene Musalia Mudavadi na Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula metĩkĩre kũnyita Ruto mbaru mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ruto eranĩire kũgaĩra mwena wa Western gĩcunjĩ kĩa 30 thirikari-inĩ. Mudavadi akĩagĩra kĩeni arĩa makoretwo makiuga gĩcigo gĩkĩ gĩtukuruhanĩtio thirikari-inĩ, naho ahe mũkana atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩng'athĩria magongona ma President icigo-inĩ ciao. Na wengine wanazungumza kule, wanasema wasusie mikutano ya President. Kama Wanjala angesusia, ni nani angeeleza President kuhusu barabara hiyo? Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.